And I asked her for a date, she declined. Rĩu aroria atĩrĩ, mwanake ũyũ nĩ arauga macemanie na mũirĩtu, akĩmũ approach, akĩmũhoya date, akĩdecline, akĩmũhoya rĩngĩ, akĩdecline. Arauga rĩu aroria atĩrĩrĩ, kana he bata wa gũcoka oho agerie rĩngĩ, kana akiuge ũndũ ti ũmwe mũtũrĩre-inĩ? Ngwĩciria ũcio nĩ mũndũ mũrege, na kaingĩ mũndũ ekũregwo rĩ, gwĩkũregwo nĩ mũirĩtu rĩ, ti atĩ nĩ akũmenete, no nĩ harĩa atarakwenda. Ona ũngĩthiĩ thoko wone nguo rĩ, nguo ĩrĩa ũtarenda ti atĩ nĩ ĩkoragwo ĩ njũru, tondũ he mũndũ ũkaga akamĩoya. But basically rĩ, nĩ atĩ mũirĩtu ũcio ndaramwenda. Koguo ndakemene na ndakone tarĩ mũndũ mũru, no nĩ harĩa mũirĩtu ũcio we mwene atareka atĩa, ataramwenda. Koguo abataire kũmũtiga wega gĩa thayũ. Amũtiga wega gĩa thayũ rĩ, athiĩ acarie mũirĩtu ũrĩa ũkũmwenda. Koguo ona ndakamũmene. Na kũregwo rĩ, kũregwo ti kũmenwo. Ona kaba ũyũ wa kũrega mbere-inĩ, handũ horĩa agũtwarithagia karũgendo agacoka agakũrega thutha. Koguo etĩkĩre o ũguo na etĩkie atĩ mũirĩtu ũcio ndamwendete na ndangĩhota kũmwenda, no ndarĩ na ũru, no harĩa atarĩ wake. Akubali tu. Akubali aishe. Ihi. Haya, haha harĩ ona mwanake ũngĩ nake arauga atĩrĩrĩ, arauga he is 20 year old, na arauga he mũirĩtu mandĩtĩte hakuhĩ mwaka na kĩndũ. Arauga slightly over one year, na akauga atĩrĩrĩ, arakirire ũguo mũirĩtu, she picked an issue. Arauga ihinda rĩrĩa rĩothe mamenyanĩte na mwanake ũyũ rĩ, atĩ ndarĩ amũ-introduce to his male friends. Na just like that, msichana called it quits na akaenda. Rĩu mwanake aroria atĩrĩrĩ, no gũkorwo mũirĩtu nĩ issues ingĩ arĩ nacio agetherera kaũndũ ĩ, kana no kũndiga arendaga kũndiga? Ĩ. Okay, nĩũĩ nĩ mũtige na njĩra nguhĩ nĩ mũte. Ĩ, nĩ mũte. Rĩu hau nĩho akwambĩrĩria etĩkĩre. Ningĩ ona ũũ ararĩ na friends kana arũme friends aingĩ rĩ, ĩyo ĩrarĩ o red flag, tondũ mũndũ wendete mũndũ rĩ, ũkorwo na arũme, ũkorwo na arata arũme rĩ, mũndũ nĩ eraga mũndũ akamwĩra atĩrĩrĩ, "Aca ĩ, ũyũ nĩ mũrata wakwa, twamenyanire kũna, twarutanire kũna." No rĩu ũyũ rĩ, ararĩ na mũkoikũ wa arata arũme, na mwanake ũyũ amũria rĩ, ndaretĩkagĩra kũmũ introduce na ndaretĩkagĩra kũhingũka igũrũ rĩgiĩ arũme aya arata maramũrigicĩirie. Ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, o ũmwe wa arũme acio rĩ, nowe arathire nake. Koguo rĩu basically rĩ, ona ndagatindanĩre na arata aya arũme ararĩ nayo, atindanĩre na the fact atĩ nĩ mũtige. Koguo etĩkĩre gũtigwo, na etĩkĩra gũtigwo rĩ, ambĩrĩrie karũgendo gakoragwo keho, gakoragwo karĩ ga gũ process break up kana kũhona. Koguo rĩ, hingo ciothe eciria ũhoro wa mũirĩtu ũyũ rĩ, eciria ũhoro wa maũndũ mega rĩ, marĩa marĩ namo rĩ, ageciria nginya ũhoro wa maũndũ moru, akaririkana hĩndĩ ĩrĩa aregire kũmũ introduce kũrĩ arata aya arũme ake, na bado rĩ, aririkane hĩndĩ ĩrĩa mũirĩtu amwĩrire ndageka atĩa, ndaramwenda. Koguo rĩ, etĩkĩre nĩ mũtige, acoke thoko, nĩ akuona mũirĩtu ũngĩ rĩ, ũtakĩrĩ na arũme mũkoiko. Ĩ. Ha, ũmũthĩ anga anake mena ciũria. Boy child. Ĩ, boy child ĩna ciũria ũmũthĩ. Haha harĩ ona ũngĩ arauga he mũirĩtu mandĩtĩte mĩaka 2 rĩu, na akauga mũirĩtu nĩ amũtiritĩte wega mũno mũno. Actually akauga nginya nĩ amwĩkagĩra shopping, nĩ amũgũragĩra nginya nguo, iratũ, no arauga we rĩu we mwanake rĩ, the only thing arĩa ekĩra mũirĩtu rĩ, nĩ dinner and coffee. We ndarĩ amũgũrĩra iratũ kana nguo kana ona akamwĩkĩra shopping. Rĩu arauga atĩ mũirĩtu aramwĩtire handũ agĩciria no coffee aretĩrwo, arathiĩ arerwo it is over. He, na andũ arũme anga nĩ marateo he. Anake nĩ marateo mũno anga ũmũthĩ. Rĩu arauga, "I have tried my best kuomba msamaha," na akauga mũirĩtu nĩ arahanĩte ta kũmuohera na agetĩkĩra gũka gwake last week, makĩrĩa na makĩrarania, but from there akũra mũirĩtu rĩu ndaroya thimũ ciake na ndaracokia nginya SMS na chats. Rĩu mwanake akauga, I'm afraid to lose her juu nampenda kwa roho yangu." Rĩu rĩ, koguo kũrĩ airĩtu magũranagĩra gifts na kũrĩ airĩtu matwaraga boyfriend ciao nja, kũringana na mũirĩtu ũcio. Ĩ, mwanake. Kũringana na mwanake ũcio. Ngwĩciria mũirĩtu ũyũ rĩ, nĩ aronire nĩwe wĩika thĩinĩ wa relationship ĩno. Na haha nĩ tugaga atĩrĩrĩ, andũ arĩa maraheana rĩ, magĩe na limit, tondũ andũ arĩa mamũkĩraga rĩ, matirĩ. Mũheo ndarĩ limit. Mũheo ndarĩ limit, na nĩkĩo akaheo gift, akaheo irio, akaheo nguo, na nĩwona we ndarĩ. Ndaraheana. No ĩkorwo ndũĩ, no ĩkorwo ndakĩrĩ na ũhoti hihi, maybe. Ithe ndauga nĩ amũgũrĩire ndina, kaĩ mbeca ici arutire kũ? Nĩ ndina no kanyamũ ga kũrĩa rĩu. Reke ngwĩre, kaingĩ na kaingĩ rĩ, gifts itibataire gũkorwo ciĩ very expensive. Ona no ũgũrĩre mwendo waku nginya ngacibũ. Ngacibũ haha taũni rĩ, nĩ ciringi 30, na yagĩa goro mũno nĩ 50. Ĩrĩa ya goro. Ĩĩ, tondũ bata ti kĩrĩa wamũrehera, bata nĩ concern ĩyo na nĩ wamũnengera, koguo nĩ sign ya wendo. It's the thought that counts. Yes, koguo mwanake ũyũ ndangiuga atĩ nĩ mbeca atarĩ, ona ndirakĩenda agũre expensive gift icio, no onake hĩndĩ ĩrĩa agũragĩrwo gift ici ciothe nĩ mũirĩtu rĩ, kaĩ we ateciragia atĩ onake no arehe, no acokie guoko? Mũirĩtu ũyũ nĩ kũigua araiguire atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ nyiki thĩinĩ wa relationship ĩno, mũndũ ũyũ no kũmũhe ndĩramũhe. Na ũmenye andũ aya maheagwo gifts, to gifts maheagwo, maheagwo nginya commitment ya mũndũ, makaheo wendo wa mũndũ. Rĩu koguo mũndũ ũcio atuĩkaga drained financially, na agatuĩka ningĩ rĩ, ona nĩ arahwa nginya emotionally, yani atuĩkaga drained mĩena yothe yothe. Na ũngĩkagĩa na mwendwa, ũkorwo nowe ũraheana, nowe ũraheana feelings ciaku na gift ciaku, ũmenye he handũ ha gũkinya ũtuĩke dry, na watuĩka dry wage gĩa kũheana, no relationship ĩyo no kũma ĩko. Ĩkoma. Ĩkoma. Koguo ũrĩa abataire thaa ici, mwanake ũyũ nĩ etĩkĩre nĩ mũte, tondũ mũirĩtu rĩ, ndana play, mwanake ũyũ ndana play part yake wega, na nĩ agũikara mũno agĩkona mũirĩtu ta ũyũ, mũirĩtu ũraruta kĩndũ akamũhe. Rĩu koguo rĩ, atige kwĩringĩrĩria wendo, tondũ mũirĩtu ũyũ nĩ aroneka nĩ atuĩte matua nĩ mahaha, nĩ ndĩronire hatirĩ ũndũ hareka atĩa Harathiĩ. haroka. No imagine mũndũ akĩgũrĩrwo irio akarĩa, na mũthenya ũyũ ũngĩ tũngĩgũra rĩu ũguo nĩ atĩa? No nĩ kũrĩ andũ rĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ o mũmbĩre wao rĩ, ti andũ ũngĩ expect atĩ mũndũ atĩ angĩkũgũrĩra kĩheo uge nĩ akũgũrĩire gift, no ti kuga ndakwendete. Wendo rĩ, nĩ kũheana, na to kũheana gifts. Mwanake ũyũ no ngĩtuĩria ararĩ very mean na wendo, ararĩ very mean na feelings ciake. Njĩra ĩrĩa ĩngĩ, no athire harĩ mũirĩtu akĩhere mehia macio, no mũirĩtu ũyũ nĩ aroneka nĩ atuĩte itua. Na andũ aya makoragwo marĩ ega mũno, andũ aya makoragwo marĩ atana, ũngĩmahĩtĩria mathiaga mathiĩte. Ũyũ nĩ aroneka athiĩte na akairĩria. Akũra nĩ akũra. Ũyũ akũra, ngari yakũra ndĩcokaga na thutha. Rĩu koguo rĩ, wa mbere nĩ ambe etĩkĩre, na angĩkorwo nĩ agũcoka harĩ mũirĩtu ũyũ, ndagacoke thaa ici, amũhe time, na reke mũirĩtu akamũcokerera arĩ we, okorwo nĩ akamũcokerera. No athome gĩthomo, aingĩra thĩinĩ wa relationship onake aheane, because it's mutual, ũũhe na ni ngũhe, yes. Haya, ũmũthĩ ndakwĩra boy child ĩno ũhoro. We. Harĩ ona ĩngĩ haha arauga atĩrĩrĩ, girlfriend yake rĩ, for 3 times now, makoretwo makĩbanga kuonana kĩmwĩrĩ, but every time, gwakinya rĩrĩa mabanga, mũirĩtu agathondeka o kĩũndũ tu, ũndũ ũcio ũkaga gũkinyanĩra. Rĩu arauga for 3 times, na akauga, "I feel really disappointed." Na akauga nginya mũirĩtu ũyũ nĩoĩkaine nginya nginya nĩ andũ a family ya mwanake, nginya cousins ciake. Na akauga mũirĩtu ũyũ nake nĩ arĩ very weird behavior, tondũ mena andũ ao, rĩu andũ a mwanake rĩ, abehavaga wega mũno, ona andũ ao mamwĩraga ũcio mũirĩtu ndũkamũrekie, no rĩu gwakinya rĩ ground marĩ erĩ, totally different. Rĩu aroria rĩu, auga, "I'm very disappointed with her." Rĩu akauga rĩu sijui ni mgoje ama nifanye nini. Rĩu rĩ, relationship ĩno rĩ, ĩna gatithio keho na ĩna acting ĩho, tondũ nĩ ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, okorwo ndakĩmuonithĩtie harĩ andũ ao rĩ, hihi mũirĩtu nĩ arakĩona ta mwanake atarĩ serious, no igua nĩ amenyekete nĩ andũ ao. No rĩu rĩ, ngwĩciria he ũndũ he ikinya mũirĩtu areterera mwanake akinye, na no akorwo hihi nĩ serious, etereire hihi relationship ĩno rĩ, ĩtwarwo ikinya rĩu rĩngĩ, na rĩngĩ no okorwo break up ĩrĩa araumire rĩ, nĩ tondũ andũ aingĩ marirĩtaga na maũndũ mao ma tene kana past, no okorwo break up ĩrĩa araumire rĩ, araumire thutha wa kũhatwo mũno, na rĩngĩ rĩu koguo no akorwo nĩ aretigĩra rĩrĩ, ngwĩneana harĩ mwanake ũyũ acoke andige ta ũrĩa ndatigirwo. Ũndũ ũrĩa ingĩra mwanake ũyũ nĩ atĩrĩrĩ, oe ikinya atware relationship ĩno ikinya rĩu rĩngĩ. Na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ twaugire atĩrĩrĩ, atĩ kuonana kĩmwĩrĩ rĩ, tikuo kwagĩrĩirwo nĩ gũka mbere ya wendo. Andũ mabataire mendane. Mendana rĩ, kuonana kĩmwĩrĩ rĩ, ĩkorwo rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩ so sure atĩ relationship ĩno nĩ ĩrathiĩ handũ hangĩ. Kwahotekeka mwanake ũyũ akorwo ararongoreria o hau, na airĩtu matiendaga mũndũ ũrarongoreria o hau. He maũndũ maingĩ mũno angĩrongoreria, na rĩu nĩgetha enda mũirĩtu amwĩtĩkĩre rĩ, abataire kũmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndigũkũhĩka na ndigũgũthima rĩngĩ, ona ndigũgũteng'eria rĩngĩ, no ũmenye nĩ ngwendete, no hĩndĩ ĩrĩa ũgakorwo wĩ ready tuonane nawe kĩmwĩrĩ rĩ, nĩ ngũgwetere. Nĩ ngũgweterera. Nĩ ngũgweterera. No rĩu toko hihi monanaga, akamũteng'eria, akamũteng'eria, na thaka nĩ agũtigwo, tondũ mũirĩtu ahota kuona atĩrĩrĩ, karĩ o ũguo ũkoragwo wetereire, kaĩ hatarĩ ũndũ ũngĩ thĩinĩ, nĩ ũratwara relationship ĩno ikinya rĩu rĩngĩ. Oh, agakorwo nake aconcentrate na ũndũ ũyũ ũmwe. Ĩni, no gũteng'eria nĩ ihenya, ĩ nĩ mũteng'eranio. Kũrandũra. Ĩ, kũrandũra, kũrandũra, nake mũirĩtu akaigua atĩrĩrĩ, karĩ thirĩ ndĩrarĩha rĩu. Koguo rĩ, nĩ abataire amwĩre, aikare thĩ amwĩre atĩ niĩ ndigũgũteng'eria rĩngĩ, in your own time wetĩkĩra rĩ, nĩ sawa, no ũmenye nĩ ngwende. Nĩ wĩtĩkĩrĩte kana ũtetĩkĩrĩte, mũirĩtu ũcio nĩ akũgĩa na trust nake. Ĩ, no ti atige gũtinda akiuga he he he. Ĩ, ti wega. Ha, reke twambe tũcokie gĩkĩ kĩmwe tũtanathiĩ mburĩki kidogo. Ndakwĩra mũthĩ boy child ena ũhoro ũyũ aroria atĩrĩrĩ, na nĩ mwanake, Aunty Trufena, tanjĩra atĩrĩrĩ, kuna haja ya kutreat dem vizuri? Akaheana karũgano, akauga he mũirĩtu mamenyanĩte na ndĩreciria nĩ ta andũ maumĩte same locality ũguo, nĩ makĩoine nginya family, na mwanake akauga nĩ akoretwo endete mũirĩtu ũyũ for quite a long time, na mũirĩtu nĩ oĩ, na nginya nĩ amũikaririe thĩ na akĩmwĩra intentions ciake, akĩmwĩra nĩ amwendete mũno. Mũirĩtu akĩmwĩra onake nĩ amwendete. No akauga rĩu mũirĩtu nake akoretwo agĩthaka games nake. For one, akĩmwĩra we ndangĩhikĩra mũndũ wa kwao. Na kwanja akamwĩra rĩu kwanja mahĩtia marĩa ekire nĩ gwaka kwao mũciĩ. Ngai. Akauga kũu ndangĩhika. Akauga nginya nĩ aregire nginya monane kĩmwĩrĩ, na akauga he has tried all his best gũtiriti mũirĩtu ũyũ wega na ndarĩ amũmistreat. Rĩu akauga to make the matters worse, alinikataa na they moved in with a male friend of mine from a nearby village. Rĩu akauga rĩu nĩkĩo aroria atĩrĩ, kuna haja ya kutreat msichana vizuri? Hey, ui. Think he is heartbroken. Ĩ, kanda ĩyo nĩ njiguithie ruo, we aiguithĩtio ruo. No rĩu rĩ, ndikwenda kũmwĩra ĩ kana aca, no kaingĩ nĩ tũmenye nũ mwanake agĩrĩirwo nĩ gũtreat. Mwanake agĩrĩirwo nĩ gũtreat mũirĩtu ũramũhe direction, ũramũhe kamweneni. Ndũkambĩrĩrie gũspend na mũirĩtu, mũirĩtu ona nginya ũtaramenya kana nĩ agwĩtĩkĩrĩte kana ndagwĩtĩkĩrĩte. Na gũspend haha nĩ mbeca na emotions. Ĩĩ, haha nĩ gũspend mbeca na emotions, na ndikwenda mũno kũrongoreria mbeca, no nĩ ngwenda nginya kuga emotions, tondũ anake rĩ, anake meciragia atĩrĩrĩ, bata wao wonekaga hĩndĩ ĩrĩa maruta mbeca. No nĩ ngwenda kũmera atĩrĩrĩ, ona matarutĩte mbeca rĩ, onao no wa bata. Mwanake wothe ũratũthikĩrĩria, ũmenye ũũ, to nginya ũgũre ũbata waku ĩ, kana worthiness yaku na mbeca. Ona ũtarutĩte mbeca, ũrĩ o mwanake wa magegania. Rĩu rĩ, kuma hau rĩ, ũmenye nĩ ũyũ ũra spend time yaku nake, no ndũkambĩrĩrie kũhororerera mbeca, kũhororerera emotions. Ndagĩka ya mũico mũirĩtu agakwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ona nguonaga ta brother yakwa. Rĩu koguo rĩ, mwanake ũyũ ũrĩa ekire rĩ, ngwĩciria nĩ kũ invest a investire na mũirĩtu ũrĩa ũtagĩrĩire. No anake aingĩ rĩ, nĩ makoragwo na mentality atĩrĩrĩ, atĩ onaga kũnjĩtĩkĩra rĩ, wona ndamũgũrĩra kĩna rĩ, nĩ akũnjĩtĩkĩra. Nginya ndĩmũpuruvĩire nginya ngaka. Ĩĩ, nginya ngaka ngaka mũciĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu koguo rĩ, mwanake ũyũ wĩra wake warĩ wa gũprove, wa gũprove. Nake mũgĩkũyũ nĩ augire atĩrĩrĩ, ya kũhĩa ĩhĩaga na mambere. Ũngĩona yaga kũhĩa na mambere, ĩyo ndĩngĩhĩa ona ũngĩtinda ũgĩakĩrĩria ũtukũ mũgima. Rĩu haha mwanake rĩ, ningĩ nĩonaga red flag, no akauga atĩrĩrĩ, hihi ndamũtwara date rĩ, nĩ agwĩtĩkĩra, hihi ndamwakĩra rĩ, nĩ agwĩtĩkĩra. Ĩtĩkĩra. No nĩwona mũirĩtu wathirio mĩtio ngoro, tondũ wendo Ndũkaga nĩ ũndũ wa indo, no wendo umaga ngoro thĩinĩ. Rĩu koguo mũirĩtu, mwanake ũyũ abataire kũmenya atĩrĩrĩ, andĩtaga mũirĩtu ũrĩa ũtarĩ we, no we agĩkĩra emotions na akĩ invest mũno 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 nake. Na nĩ ngwenda kwĩra anake, break up ici ũrona tũgĩthoma haha ũmũthĩ ciroka nĩ ũndũ wa anake gwĩcirĩria. Waingĩra thĩinĩ wa relationship rĩ, relationship ĩyo ĩhana ũguo ũramĩona, no ti ũrĩa ũramĩcirĩria. Ndũngĩendana na mũirĩtu ũmũthĩ, ũcoke atĩ ũrona thutha wa mĩeri 3 mũgĩka ũhiki, ũgĩthianga kwao nĩ ũmũracĩirie. Mũirĩtu ũcio nĩ etĩkĩrĩte ũndũ ũcio, nĩ reality, ũndũ ũcio nĩ ũrĩa wĩho. Koguo rĩ, hingo ciothe rĩrĩa ũreka mathabu ũgĩaka nyũmba cia ngoroba atĩ ũyũ ona nĩwe nyina wa ciana ciakwa rĩ, ũbataire kũmenya atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ nĩ reality kana nĩ ma kana nĩ kũ imagine ndĩra imagine. Rekei tũ invest na airĩtu, mũ invest na airĩtu arĩa mũrona nĩ magĩrĩire, no ti arĩa mũrathiĩ mũhũtĩrĩirie mbeca arĩ ũgũtiga riũa rĩkĩaraga. Ũũ onakorwo no mũgũnda aramũgũrire, mũirĩtu ũyũ ndangĩramwĩtĩkĩrire. Angĩraumagaririe o ũguo. Angĩraumagaririe o ũguo na ndakagerie kũmũkinyĩra, tondũ rĩu ningĩ amũkinyĩra nĩ akũigua ruo mũno. No nĩ ndakĩmũiguĩra pole mũno, nĩ acoke thoko, nĩ mwanake mwega ũyũ. Ũyũ ona Oneka nĩ nĩ mwanake mũirĩtu wĩna kĩo. Ũyũ ona nĩ mũirĩtu ngũthiĩ kũria online, mwanake ũcio ena kũ, tondũ airĩtu nĩ makwanjia gwĩteng'erania nake. Koguo acoke thoko tondũ nĩ mwanake wĩna kĩo, no athiĩ athure mũndũ ũramwenda, mũndũ akwenda nake amwende, na take time mũno akĩ invest na mũirĩtu kĩmbeca na kĩ emotions na kĩwendo. Haya, gatambe tuikirie kidogo. Twina Aunty Rufena gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ, tũkĩgangara. Njĩtagwo board chair Gathaia Dennis. Jengo wa Thoita. Thaa 11 na ndagĩka 47. The Kentmere Country Club kũrĩa Tigoni, Limuru. Ũkĩrire gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno, a very nice getaway. Ona mũgĩkorwo mwĩna ta mũcemanio wa gĩkundi, handũ mũrenda gũcemania, mũikare thĩ mũcire kaũndũ. Mũgaikara mũhoreirie oro ũguo. The food there is sumptuously delicious. Irio horeru, ngũkũ choma, nyama choma, kwĩna nginya pizza ĩrĩa nĩ gũthondekerwo pizza ũikarĩte oro hau. Kwĩna parking nene and secure na car wash, ũhurũkĩte kũu, ngari yaku no ĩrathambio. Ĩni. Oh, yes. Mena barber shop na spa, no wenjwo ũcoke wĩkwo kamasanji ũguo horeire. Wega ta wega. No ngĩigua we wĩna ka weekend free rĩ, gwa kũrara kũrĩ o kuo. Kwega mũno. With serious heritage, yes. Ũrie nĩ mũkawa wĩna heritage ya makĩria ma mĩaka 100. The Kentmere Country Club kũrĩa Tigoni, Limuru. Marĩrie kũhĩtũkĩra thimũ 0700 171 962, 0700 171 962. Ningĩ no ingĩre thĩinĩ wa rũrenda rwa www thekentmereclub co ke. NIBS Technical College. NIBS nĩ brand ĩtĩkĩte mũno tondũ wa wĩrutĩri witũ harĩ gũthomithia gĩthomo kĩgacĩru. Wĩrutĩri witũ harĩ guidance and counseling nĩ mũrũmu. Gũkũ NIBS Technical College ũrĩ na mweke kũjoin September intake kothi-inĩ ta Business Management and Administration, Human Resource Management, Supply Chain Management, Computerized Secretarial na Shipping and Logistics. September intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus citũ, Nairobi campus, Thika Road campus ona kana Ogate Rongai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. NCBA marakwĩra mbeca ciaku nĩ ciaku. Yes, mena mũbango mareta zero monthly cost. Ũguo nĩ kuga waiga mbeca kwao ndũrĩrengagwo monthly fee. Waiga 1000 ũkamĩkora ĩrĩ o 1000. Kũmenya maingĩ ikaroha mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ o rũcinĩ tũkĩarahũka, ũkundio maingĩ megiĩ NCBA. Kameme Classifieds. Containers athondeki a itangi rĩa Kentank rĩu nĩ marakũngũĩra mĩaka 35 ya ũtungata. Kentank nĩ itangi rĩtambũrĩkanĩte bũrũri mũgima ta itangi namba ĩmwe. Itangi rĩa Kentank nĩ rĩa gĩkĩro kĩa igũrũ na rĩthondeketwo na full grade virgin material magĩtũmĩra tekinoronjĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra itangi rĩaku rĩa Kentank no rĩikare makĩria ma mĩaka 30. Gũra itangi rĩa Kentank ũmũthĩ kuma hardware o yothe hakuhĩ nawe kana ũgũre online kũhĩtũkĩra www.containers.co.ke. Ũhoro makĩria hũra 0730 832000. Kameme Classifieds. Ha, thaa 11 rĩu ĩna ndagĩka 50. No tũrakũririkania thimũ-inĩ yaku hũre *436#. Wa *436# harĩ ona ndagĩka ciaku 10 cia kwĩrũmĩra kanyamũ hau. Kwĩ maragũthwo 10,000, kwĩ mũndũ rauma hau na 25, kwĩ ũrarĩgia 120. Oh yes. We wona wahũra *436# hau wĩna kanya ga kwĩhotanĩra nginyagia ciringi 300,000 ũmũthĩ tũkĩgangara. Sunday ya tarĩki 29 September, Kameme TV na Kameme Kayũ ka Mũingĩ tũnyitanĩire na Martin Janet tũrakũrehera mega kĩgoco mashinani live 2024 kũrĩa Ruiru Stadium, hamwe na mahoya ma kũhoera ciana ikĩharĩria gwĩka igeranio. Ndungata cia Ngai matongoretio nĩ Bishop Dr Victor Gabriel o hamwe na atongoria nĩ magakorwo magĩkinyia igongona-inĩ rĩrĩ. Martin Janet ũmagarĩtio nĩ aini ngothi a nyĩmbo cia kĩgoco na nyĩmbo cia mataro, na nĩ Sunday tarĩki 29 mweri wa September mwaka ũyũ wa 2024 kũrĩa Ruiru Stadium. Gũkũ rwĩmbo rũgakorwo rwĩ rũnene. Aini ndakwĩra nĩ ngothi ngothi ta Ben Githae, Shiro wa GP, Miriam wa Mũthũngũ, Chege wa Willy, Lois Mwangi, Sir James, Regina wa Anganewe, Jimmy Sibisa ona David Kegomo, othe magakorwo in the house kũrĩa Ruiru Stadium Sunday tarĩki 29 September. Nĩ thaa 11:51. Cascade Institute of Hospitality aya nĩ njorua harĩ ũbundithania wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute nĩ manyitanĩre na global partners ta Kuzon Corporation, Evolving Women, Yummy Jobs na IMI kuma Switzerland. Kuzon Corporation nĩ ya kĩmabũrũri na nĩo matongoretie harĩ wandĩkani wa cruise companies. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888 na no tũcerere Cascade Plaza, Thika Town. Tũgũtue njorua. Kayo kamoige Kameme FM, Nekolaito ne Kameme FM, Mwena wa Nyeri na mwena wa Meru, Kameme FM, Kameme FM. Right. Tigĩtie ndagĩka 8 rĩu tũgĩcokereria na Aunty Trufena ingĩ nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria Kameme Kayũ ka Mũingĩ harĩa hothe ũrĩ. Asante sana. Tũgĩcokereria thĩinĩ wa ciũria, Aunty Trufena, gĩkĩ nĩ ũkũndeithia ũrĩa tũgũkĩhandle. Ũyũ nĩ mũirĩtu, aroria atĩrĩrĩ, niko na mwanaume napenda sana, alipata accident, simu yake haiendi through. Akoria atĩrĩrĩ, naweza pigia bibi yake nijue vile huyu mwanaume anaendelea? Aya. Hey, hey. Rĩu rĩ, ona ndagũgĩthitanga. Will you keep quiet? Will you keep quiet? Funke. Hey, rĩu rĩ, nĩ agũtũma kũnyitane. Kũrĩ ũhoro. Na ningĩ rĩ, akwĩra mũtumia wake nũ ũcio? Just a concerned Kenyan citizen. Rĩu ngwĩciria rĩu ti itua rĩega ona hanini. Ningĩ angĩkorwo mũthuri ũyũ nĩ onire accident rĩ, na hihi akĩamua kũhoria thimũ rĩ, ahoririe tondũ nĩ arenda kana hihi kũringana na condition yake. Ingĩra mũirĩtu ũyũ atĩrĩrĩ, ndakagerie kũhũra, tondũ rĩu ningĩ angĩhũra rĩ, yage kuoyo rĩ, akũgĩa na temptation ingĩ rĩngĩ cia gũthiĩ nginya gũcaria nĩkuo aikaraga. No amenye mũthuri we na concern nake o ũguo rĩ, nĩ mwendwa wake, no nĩ mũthuri wene, na rĩu nĩ acokire kwamũka, koguo Rĩrĩa eterere. Wetire ngari ya borithi. Ĩĩ, ngari ya borithi nĩ ĩcokete ceceni. Eterere ngari ĩyo ya borithi yume rĩngĩ, okorwo nĩ kũmũhĩta amũhĩte na gũkũ ngari ĩyo ĩgĩthiĩ gwĩka operations. Ngari for now nĩ grounded, ĩ ceceni, ĩ grounded kũrĩa station. Rĩu nĩ grounded, na nĩkĩo ndĩrera airĩtu ũũ, mũthuri no arĩcoka ceceni, tondũ rĩu nĩwona ona agĩa accident ndathire kũrĩ ũrĩa mpango ateng'erire kwĩ mũtumia wake. Rĩu koguo rĩ, nĩ atigane nake, nĩ atigane. In fact, ĩno nĩ indication njega mũno atĩrĩrĩ, na kweri mũthuri ũyũ ndarĩ wakwa, na nĩkĩ acokire kũrĩa aumĩte na kũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo arĩ. Ndakagerie kũhũra thimũ ĩyo, tondũ ahota kũhũra ĩmũreherere mathĩna mangĩ. Eterere mũthuri ũcio eke atĩa, ahone, na atige gwĩtwarĩrĩra thĩna atagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩtwarĩrĩra, na mũno mũno makĩria atue itua rĩa kũmũtiga, tondũ nĩona ti wake, nĩona nĩ wene, na nĩkĩ acokire gwake na agĩcoka kwĩ famĩlĩ yake. Ĩĩ. Ĩyo thimũ ona no agĩrĩrĩrie mũthuri ningĩ accident ĩ. Nĩ ma. Hota gũthũkia gũkĩra kwagĩria. Kwa mgonjwa na bado unaongea na Eh, na nĩguo. That's right. Haha hena mũirĩtu ũngĩ. Arauga atĩrĩrĩ, Aunty Trufena, ndeithia ũrĩa ngwĩka. Arauga nĩ merĩga kũhĩtania na aciari ake, na akĩnyitwo nĩ meciria ma kũra kwao mũciĩ. Na nĩ mũirĩtu ũikaraga na aciari ake, no akauga nĩ arĩ boyfriend, na rĩrĩa aheire boyfriend ũhoro ũcio rĩ, boyfriend nake akĩmwencourage, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, we oha indo ciaku matekũmenya ĩ, ũke tũhikanie immediately na tũgacoka kwanyu after 4 years. Aya. Tũthiĩ tũkahoe mũhera. Rĩu aroria atĩrĩrĩ, Aunty Trufena, ta ndeithia atĩrĩrĩ, could this guy be real or he is just taking advantage of a situation? Ĩ. Mũirĩtu ũcio rĩ, nĩ kũhĩtania mahĩtanĩtie na aciari, na mahĩtania na aciari rĩ, gĩtũmi kĩu nĩkĩo kĩnene kĩrĩa kĩngĩtũma ore na mwanake ũyũ. Naguo wendo ndwanjagia ũguo. Wendo ndwanjagia atĩ tondũ nĩ hagĩa mũtino. Wendo ndwanjagia atĩ tondũ nĩ hagĩa convenience. Wendo wanjagia tondũ nĩ wendo, na ũkorwo arĩ wendo. Rĩu koguo mũirĩtu ũyũ, ũndũ wa mbere, abataire gũcaria njĩra mũno ya kũiguithania na aciari ake, na ndagecirie ũhoro wa relationship ona hanini. Nĩũĩ nĩkĩ? Ngoro ya mũirĩtu nĩ ngurarie nĩ ũndũ wa broken relationship na aciari ake. Koguo ũyũ ona ti mũirĩtu ũngĩkũhe wendo, tondũ mũndũ aheanaga kĩrĩa enakĩo. Ena kũguraria, akũheana kũgurario, akũhea, akũhe mwanake kũgurario kũu kana bleeding ĩyo. Koguo ũrĩa abataire gwĩka rĩ, nĩ acarie relationship njega na aciari ake, ndagetĩkĩre kũra, tondũ ora mwanake akamwĩraga atĩrĩrĩ, we rĩ, ona nini ndakũiguĩrĩire tha, tondũ ona nĩ mwahĩtanĩtie na aciari, ona nĩ ngũheaga irio, nĩ ndĩrakũhe gĩa kũrĩa, nĩ ndĩrakũhe nyũmba. Rĩu koguo rĩ, niĩ na nĩ gũkũiguĩra ndĩrakũiguĩra tha, na hota kũringwo character development ĩngĩ njũru mũno na yũke na premium tears. Rĩu koguo ũndũ ũrĩa mũnene rĩ, nĩ acarie ũrĩa makũiguana na aciari, onake we mwene ecarie. Onake no athiĩ handũ na anjĩrĩrie kũruta wĩra, no ndagetĩkĩre kũra. Na mwanake ũyũ nake rĩ, abataire gwĩciria ũhoro wa mwanake ũyũ. Mwanake ũramwĩra ore, mwanake ũrakwĩra ũrĩ, ũcio ti mũndũ ũrakwendera maũndũ mega. Ndakore na ndakagerie gũthiĩ na mwanake ũcio. Maracoka thutha wa mĩaka 4, o mĩaka ĩyo 4 agacoka hana atĩa? Ona to korwo matikũnina mĩaka ĩyo 4, ndũngĩũra kwanyu ũthiĩ ũkahike ona hanini, tondũ wendo ndwanjagia na kũra. Wendo wanjagia na kũrĩmĩra na irathimo cia aciari na kĩ. Ĩĩ, ndakagerie kũra. Ngwĩciria no tũrĩkie na gĩkĩ kĩa mũico piũ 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 piũ. Mwanake, ũyũ nĩ mwanake ũroria atĩrĩrĩ, arauga nĩ agũrĩire the girlfriend, akamũgũrĩra thimũ ya smartphone, no rĩu akauga atĩrĩrĩ, nginya girlfriend yake acera gwake rĩ, atĩ ĩkoragwo na password nyingĩ mũno, na nĩ marahĩtania, tondũ arakĩmũria, rĩu rĩ, thimũ yakwa ũrakĩnjĩkĩrĩra password nĩkĩ? Mũirĩtu nake akamwĩra, ĩhĩ, thimũ yatuĩkire yake o rĩrĩa amũnengerire amĩgũra. Rĩu mwanake arauga araigua ta angĩmĩ repossess Rĩu rĩ, acoke harĩa rĩ. Mwanake rĩ, akĩgũrĩra mũirĩtu thimũ rĩ, amũgũrĩire na kũmwenda ĩ, kana amũgũrĩire Is a nĩgetha girlfriend. ahote ĩta tracker? No ta mũndũ ũngĩkũgũrĩra ngari, acoke agwĩkĩrĩre tracker, akũragie wĩha hau, ningĩ ndona warũgama nĩha. Thimũ ĩyo rĩ, nĩ ta ũkombo. Mwanake ũyũ abataire kũmenya atĩrĩrĩ, wahe mũndũ gift ũguo rĩ, o ũrĩa kwendana nayo. Nayo no nake mũirĩtu ũyũ ningĩ rĩ, ona ĩtarĩ thimũ ya kũgũrĩrwo rĩ, ngwĩciria he maũndũ marahithanĩra. No kĩrĩa kĩratũma hihi mahithanĩre nĩ rĩrĩ, mwanake aratua tondũ nĩ ni ngũgũrĩire thimũ, thimũ ĩyo nĩ yakwa. Na abatiĩ gũkorwo na free access. Na abataire gũkorwo na free access, agĩcaragia andũ arĩa maramwarĩria kuu, akĩroraga profile photos ciao kana nĩ arume kana nĩ a. Mwanake ũyũ ndareka wega. In fact, mwanake ũyũ ona atigane na thimũ, na ũndũ wa mbere eciria atĩrĩrĩ, insecurity ĩno ĩrauma kũ? Tondũ ona korwo thimũ ĩno ndagũrĩte rĩ, ndũbataire gũchunguza mwendwa waku na thimũ. Ndĩrauga thimũ itiganwo nacio, tondũ thimũ nĩ kĩndũ personal. Ona gũtuĩkaga wĩ mũirĩtu ũngĩenda kũrĩra na ihenya, ĩ kũrĩra na ihenya, ũigue nĩ wa miss kũrĩra, oya thimũ ya boyfriend yaku, wambĩrĩrie gũ scroll, ũkũrĩra maithori ũtarĩ wona. Na gũturwo nĩ ngoro. Na gũturwo nĩ ngoro. Rĩu koguo rĩ, atigane na thimũ ĩno mwanake ũyũ, na atigane na thimũ ya mũirĩtu. Kĩrĩa kĩheaga, kĩrĩa kĩheaga mũndũ assurance rĩ, nĩ gũ trust mũndũ, amũ trust, amwĩre atĩ thimũ nĩ ndakũgũrĩire na no sawa, na atige kũhana tarĩ DCI wa mũirĩtu, tondũ mũirĩtu ũrĩa nĩ akũmũtiga na atua gũthiĩ, agũthiĩ na thimũ kĩ. O ĩno arauga yake. O ĩno arauga yake. Rĩu koguo rĩ, nĩ amenye kana thimũ nĩyo nĩ ya bata, kana nĩ relationship, kana we nĩwe mwene thĩinĩ wa relationship rĩ. Mabataro ma relationship nĩ magĩrĩirwo nĩ kũigwo mbere. ya mũndũ kĩũmbe. Interest cia relationship rĩ, cikorwo ciĩ mbere gũkĩra mũndũ kĩũmbe. Ketũrĩkĩrie hau nĩ ciahanda thinacara. AIPCA Utawala nĩ maramũgeithirie mũno. Ah. Atumia kũu maraugaga Ngoni nĩ amathekagia, na nĩ ndĩramwĩra onani nĩ athekagia, na nĩ mamũtũma na ngeithi nyingĩ mũno mũno makĩria. Na nĩ ngwenda Thank you. andũ manũmĩrĩre thĩinĩ wa Facebook na TikTok, na mũtikanjĩre ndinamũgeithia. Ndageithia andũ othe kĩ wholesale, ndingĩhota kũmũgeithia na rĩtwa rĩanyu kĩũmbe. Thank you, tuonane Wednesday. Atĩ gũboro nĩ Auntie Trufena. Kũfollow nĩ Auntie Trufena. TikTok manifollow, kũu nĩ njĩkaga live, na Facebook manifollow onakuo no thiaga na videos. Tuonane kũu, Auntie Trufena. Tuonane next Wednesday. Thank you, Auntie Trufena. No nginya ndĩmacokie, ndĩmacokerie, ona nĩ maramũthikĩrĩria Asante. mũno mũno. Thank you.